kau kaina ruriko mutuirie wega utigake guhingisa githomo ategere koro taru cokera tuigue kana rwi na ngai tata kuruina githomo inde anyway wow. Happy New Year. Iria wanyonirie kuhoya Enda kenire damenya kure bata wakwa kurire idaro nekore ngai oiguaga mondo ito turagia tu geta na iguru ndakendirio ni muthurio rianda kabarire Jorodani wayaine emetwo guthi akijira kasira kamudharafa nanda twariare twake niwe mesia iguru anegwera papa paru ugathoinithie aka kaire tukaraina wega ukakaire tu wow hey kaire tu oka Sunday school itu no irane yeah tuinithie rwimbo tuinithie wewe riko tuinithie kendo nyitere Ngai wakwa Ngai wakwa wina magegania Ngai wakwa Ngai wakwa wina magegania Wambarario wina magegania Wambarario wina magegania Orogoso wina magegania Orogoso wina magegania Wambarario wina magegania Wambarario wina magegania unene wina magegania unene wina magegania wina shamai wina magegania wina shamai wina magegania. Good, thank you so much. Ubarikiwe. Unaitwa nani? Taylor Wangeshi. Unasomea wapi? Catholic. Unasomea Catholic? Na kanisa unaenda wapi? Kanisa JCC. Oh my God. Unasomea Catholic alafu unaenda JCC. Wow, that's good. That's good. Wow, really? Karibuni sana. Karibuni sana. Thank you Phyllis Washira. Hemu duitagwo Beura. Karibu sana Regina David, Monica, Grace Mungai, Knighthood Gaming. Mudogo to Shelmith Monene. Happy New Year. Sara Ndongo, Happy New Year. Zunjoki, Happy New Year. Joyce Moiro, Happy New Year. Madhakafura, Happy New Year. Monica Wanjiro, Cecilia Mungai, Sara Ndongo. Ashio the tukamwira Happy New Year. Faith Wanjohi, Awagoido Ngorecho. By the way, no ameneke beli ya mwaka. Turacemania nao hangi koguo reke inde mugeithie kina Margaret Gathoni, akina Kellen Marigo. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Collins tunanyamaza, si ndio?
Good. Karibu sana mchungaji. Praise God. Happy New Year. Happy New Year. Twina mwaka mugima tutarika kuonana. Na kwa tuwene last year. Tureganite last year kule Faruthi TV. Niguo. Na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuma turuge mwaka wega. Yes. Na riu twacoka kuonanira matura maya turi na no ageithio ni muthigari wetagwo Mora. Ndagitheka muno. Ni mugethi no ni atuthikagiriria. Wow. Atira ngugeithi muno. Na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake. Niguo. Tondu twatiganira Faruthi TV ni twarugiri mwaka na tugiteithia andu muno na kiugo kia Ngai undu matari magia no guokerio wa kiugo kiu. Koguo ndu cio tugatia Ngai. Riu twacoka kuonanira mwaka mweru kundu ndiona kundu kwina nyamu guku thutha. Niguo. Kundu itaramenya uria kuhana. Kundu itarataririka kundu kwina ciana nyingi cia mithemba yothe. No ndu cio tugagitia Ngai na tukamugoca ni tondu ni mwihoke. Onena ngeithi ciaku makuri Monica ehari ya grupani. Mena murata wego itagwo atia? Mena murata ungi wetagwo riri Kai. Muma MM. Ni M. Monica na Millicent. Na Millicent. No cio ngeturia tagwo atia uri mwana rito ria gikamba. Uri mwana rito ria gikamba uri we nduka-ini haria. Mwende no kuma kuria no atwira ti muikamba ni ritwa ria mwenyitiriire ria gikamba na ikario ya kagio bani Ngaruiya kutus kirugoya twirie no wow twirie no yo twi ha kagio ile tuka kuhingura duka ya gitonga kihaha yani Ngai nacenjagia mundu ritwa na January utigite wihetwo ritwa ringi Ngai agagukira muthenya mundu wina ciana ne mutongu. Hallelujah. Akiri uri waragieka. God is the rewarder. Gathi karikia cukuru. Gaka akauga ni gaka gucerera mami. Gaka gakiuma. Yule wageira kamwe. Ati akiuga arenda ku maintain wiretu. Masekiria kitu leo. Ngai wagwetaga. Basi. Yedo ndaenda ngereka wagweta mundu. Masere. Ni aragraduate mwana. Riu ni hindi ya second board. Mwathani. Riu ujire macio mathabu mariku. Na mwana ni graduate na miaka 22 koguo uyu ngia guciarirwo na miaka 22. Imagine. Ni akwenda ingirio the Guinness Book of Record. Ndakwira. Ino mwihokeku. No ni ukwenda utaithia andu atirire we. Wambite guthie. Koguo ni hindi aracokire. Muthuri ni aracokire. Undu ucio tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake. Yes. Muthuri wa Mase haria hothe uri twagucokeria ngatho ni gucoka. Yes. Na Ngai amurathime na ciana icio muretha. Na mukinyirio tugi wake. Igori njira David haiya kai mugutuhuku Mase ni twahanana. Mase ni ingi. Ni aria magia kana ka mbere. Maka ona aria tuma nao Monica na Millicent ri. Magite kamwe makauga ma maintain wiretu. Aya. Ndike muno andu aria othe mahana Mase. Mase no example ya andu aria aingi me haha. No ni wega waikata Mase ri. Ugeka take. Wethaga ciana nja. Tondu ici no wagitureheire. Wethaga ciana ndigetha korwo na family nene. Tondu ucio tugaitia Ngai ni tondu wa briefly na tugukite twambiririe kuria ngurubani twathie kugura cereals cia haha indo ciothe ici nacio ndiraguririo Nairobi cia baleti cia kuigirira indo ici na maundu maingi muno megũkorwo magĩkwo nyũmba ĩno tuma na bundi wa thitima tuma na bundi wa mbao wa gũpartition tuma na bundi wa rangi na bundi wa rangi na mangĩ maingĩ na Ngai nĩ mwĩhokeku na twĩkora Merab na thayu na oro cio nĩ mwega muno na no egũgĩũka ndona mwanake worire gwitu ni ndamuona ucio wathii no wa gwitu ni kianjeko amaka na akigucia koguo ni ngutangatha ni atangatha guci ni atangathitwo radio-ini ni ori Ngai ndakirehe kiama. Yes. So tugwe kwi Ngai ucenjagia ritwa ria mundu no akugarurira ona kwi January ona ndu uria mauga January ni kuritu no utuko umwe uhitukaga Ngai agagucenjeria ritwa akagarura mutaurire waku agakwehereria maithori agakwehereria ruo agakwehereria keha agakuhe kiambiriria kero thiini wa muturire waku na so ni njui kwi mundu muthi na to uyu twi guku ona kuri andu aingi tukirikia haha Ngai witu ni akuonekana iguru ria miturire yao Faruthi ndirenda kwari kiugo kia Ngai na njira nini nigetha ndika gwamba kwari kiugo kana ukwamba ukiari kana twambe tugae kiugo twambe twaria kiugo tondu thitima ni ciuraga cigakora andu maiguite kiugo ri twambagia na maundu mangi ori kiugo kiambia thitima ikora riu ona tungiaria kiugo ciure ri andu maiguite kiugo ri ni undu wa kirathimo muno koguo twi guku kiugo kia Ngai turakiariria twi itura riri itura ri muno itura ria kagio na ndoka kumuhunjiria ndimono ku Jesu Mwathani akandeithia na akamenyera na agatuika kirigiro na mwihoko thiini wa ritwa ria Jesu. Faruthi ndirenda kwaria uhoro wa kiugo
gĩa kuonekanĩrwo nĩ Ngai kana nĩ ngũgĩtaũra na ũriku mũno ndenda wambe ũthomere thĩinĩ wa ibuku ũmũthĩ nĩ ũgũthomera chapter ĩyo kĩambĩrĩria Genesis chapter 26 wambie 25 nĩgetha tũngĩathoma yothe no nĩ twambie 25 na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima hamwe tũkuoya ndagĩka nini mũno tondũ nĩ kũrũgama tũrũgamĩte nĩgetha kĩambĩrĩria 26 kũruta mwari wa 20 tuthomere 20 mwari wa 20 na mũtiĩ kũnegena hau nja mwari wa 20 oiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ arĩithia Gerari makĩnegenania na arĩithia Isaka makĩmera atĩrĩrĩ maĩ maya nĩ maitũ na gĩthima kĩu Eseku agĩgĩta Eseku tondũ nĩ makararanirie nake ningĩ ndungata icio ciake ikĩenja gĩthima kĩngĩ no nakĩo makĩnegenanĩria nake Isaka agĩgĩta Sitina nake agĩthama kũu agĩthiĩ akĩenja gĩthima kĩngĩ na maĩ matianegenanĩirie na mũndũ nake agĩgĩta Rehobothu akiuga atĩrĩrĩ rĩu Jehova nĩ atũhete ũikaro mũiganu ndenda ũcokere kiugo kĩu wĩkindĩire atĩ mwari wa 22 rĩu no tũrĩ nake agĩthama kũu agĩthiĩ akĩenja gĩthima kĩngĩ na matianegenanĩirie na mũndũ nake agĩgĩta Rehobothu akiuga atĩrĩrĩ rĩu Jehova nĩ atũhete ũikaro mũiganu na nĩ tũgũtheremera bũrũri ũyũ kuguo Rehobothu nĩ kuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ atũhete ũikaro mũiganu na nĩ tũgũtheremera mũciĩ ũyũ na ndĩrenda kwaria twĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ ona thikĩrĩria aya maratwĩrorera atĩ Ngai witũ no nginya amahe ũikaro mũiganu acoke atũme magacĩre na matheremere bũrũri ũyũ ndĩrenda kwaria kiugo kĩmwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis Biblia yauga no mĩa kiugo gĩkĩ rĩ ũmenye kĩrĩa ĩ Lebanon tũraria ũhoro wa Gafu gĩthima kĩa mbere gĩa Sitina kĩarĩ Gafu na kĩa Ezeku na nĩ kuga atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai Isaac agĩkira agĩkorwo werũ-inĩ mũritũ na agĩkorwo aikarĩirwo nĩ maũndũ maritũ agĩkorwo ena ũhoro mũritũ haha Gafu Biblia yuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo aregirwo nĩ andũ itũũra rĩrĩ akĩririkana ithe arĩ na gĩthima enja gĩthima kĩa mbere agĩgĩta Ezeku gĩkĩgĩa na mbara na agĩtunywo akĩenja gĩa kerĩ gĩgĩtwo Sitina gĩkĩgĩa mbara gatagatĩ gake na aruti a wĩra na ndĩrenda kuga kũrĩ andũ mambagia kĩrathimo gĩkagĩa mbara ũgathama ndondora atĩrĩrĩ niĩ mwenyewe na njĩtagwo Isaac rĩ ngĩhingũra kĩaruthuri hingũra rĩthuri haleluya gĩkĩgĩa mbara hingũra rĩu gĩgĩthi kĩgoco ũgĩthi kĩgoco FM onake gĩkĩgĩa na gĩthagathago nginya Ngai agĩkũrehe Rehobothu twĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ agũkũgeithia bũrũri ũyũ na ũtheremere bũrũri ũyũ Ngai nĩ agũkũhe ũikaro mwariĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndĩrenda kwarĩria mũndũ wa Ngai harĩa hothe ũrĩ twĩ gũkũ Kagio gũtiramakania mbara iria ũrũĩte mĩaka ĩyo yothe gũtiramakania kĩrathimo kĩrĩa kĩanoka gĩkagĩambũkĩrĩra bũrũri nĩ kũrĩ andũ manenyitĩrĩra kĩrathimo nona ta macio ũcio kugaga ũngĩtuĩria nĩgetha mĩaka ĩyo ĩthiĩ ũguo rĩ he kĩrathimo gĩokire gĩkĩgĩa mbara na njĩra mũndũ wa Ngai ndũgakue ngoro ũtarĩ ũrakinya Rehobothu Sitina nĩ gĩakwa kũhetũkĩra Ezeku nĩ handũ ha kũhetũkĩra na ici tondũ itikoragwo ci kĩrathimo gĩaku nĩ gĩkoragwo na mbara nĩ gĩkoragwo na ruo nĩ gĩkoragwo na kĩeha nĩ gĩkoragwo na maithori nginya hĩndĩ ĩyo gakinya harĩa Isaka akinyire na hano ndĩera andũ a Ngai ũngĩenda gwĩkinyanĩra riganĩrwo nĩ kũu guothe ogereire riganĩrwo nĩ kũrĩa wanokerwo kũrĩa kwana mbara Biblia yugaga Isaka ndaigana kwĩrũĩra ona ndaikona ĩmwe onokorwo etha kĩrathimo nĩ gĩakoragwo na mbara bũrũri no ũthiĩ kũrathima andũ kĩrathimo gĩaku gĩkorwo na mbara na watũhe rũgano rwega mũno wathiĩ rũthũri Avenue wairwo nĩ andũ arĩa wandĩkĩte arĩa wateithagia andũ aya maratunya Isaac kĩrathimo gĩake no arĩa ithe ateithĩtie thĩinĩ wa mũtũrĩre wao ũgĩcoka ũgĩthiĩ Kĩgoco FM na ũgĩthiĩ ũrĩa wothe gwathire tondũ ngwĩciria Kĩgoco FM nĩ kwathire nginya thibitarĩ nĩkuo twakwĩrire rehe kanyamũ gaitũ ndũgagimagare nako tondũ no umagare ũrĩa kũringana na ũrĩa tũragũthima no umagare nako no Ngai nĩethaga Rehobothu
na hane otuoka kwario muthi ona mwari wa ithe witu uyo tuoka kuria muthimira wira uyu ni akinya Rehobothu kundu kwa Ngai na kuma ni akwigwatira wikaro mwarie na kuma tore kigo kia Ngai giatwira ati kuma muthi Ngai ni agakurathimira bururi uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Kirathimo giki gitigakona bara, kirathimo giki gitigakona maithori, kirathimo giki gitigakona kia, kirathimo giki gitigakona ruo thiini wa muturire-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Na hane ondenda twitikirie Ngai ati Ngai wa kigongona ni akugia na njira na ni akwigocithia thiini wa muturire witu thiini wa Kristo Jesu. Uguo niguo kiuga kia Ngai kiratwira ni wega kugia na mwihoko thiini wa Ngai. Gutiramakania bara iria ogereire, gutiramakania weru uria ogereire, gutiramakania giconoko kiria ogereire, gutiramakania ruo ruria ogereire, gutiramakania maithori maria witite, gutiramakania warereirwo nginya ha, gutiramakania ogerete ruo ruriku no ihinda ria kinya Ngai ni agukinyagia Rehobothu mundu wa Ngai ona gwi kiambiriria kia mwaka uyu Ngai witu ni agakuingiria thiini wa Rehobothu thiini wa ritwa ria Jesu. Tukihingura nginya mirango eno ya nduka eno ndika ni ukomitete nduka mwathani Ngai agocwo tukihingura twenda kuga kwina Rehobothu na Ngai witu ni akwigocithia na Ngai witu ni agwiteithia na nikio Ngai etira andu aya othe urona nginya barabara tondu haha gutwika Rehobothu na Ngai witu onekane na matigacoka gucaya ringi na gukaya ringi. Baruthi njokera kiugo kiu thiini wa mwari wa 22 nigetha tutirie nigetha tuhoe na nigetha tuhoere nginya andu aya Ngai aya makinyite mega we diaspora we kona ciothe cia thi ni ukinyite handu ukauga uturite diaspora miaka yothe na uturite na bara uwadi kugia document cia wira ukagia bara waingira kihiko ukagia mbukirira waingira maundu mothe ukagia na moritu ndoka gukwira Ngai witu umuthi ni arakuingiria Rehobothu. Tuthomera mwari wa 22 na akĩagĩthama kũu uguo no nginya thama riu no nginya wetikire guthama korwo mwari uyu tukite kuri we ko ndathamire kuri ari ndangikinya Rehobothu Rehobothu no nginya tie guikara bara-ini ringi thiini wa ritwa ria Jesu. agithia kĩenja gĩthima kĩngĩ akĩenja gĩthima kĩngĩ onokorwo iria ingĩ nĩ ciaremete no ngĩtuĩria rĩ gĩthima kĩa Rehobothu kĩarĩ Birishiba. Ungithoma Biblia wega rĩ gĩthima kĩa Rehobothu kĩarĩ Birishiba akiuma Gath agikira mwena ningakuonia ndio rathina ku Israel ukandirikania tuikuruka hau hanyina wa Shiro hau kianda ningakuonia tubathe tu Israel next week kuma Wednesday. Bwana asifiwe sana. Riu Biblia tugoka na riu andu akugecagira andu ati tuthomaga na ungirona nyamu ile uri yandikitwo ri ugathie nginya kirima-ini gia Sinai haria Elija mutumia wa Loti maundu macio mothe twakinya ku Israeli ukandirikania ngwire atiriri nguonereri tondu ti haraihu na Lebanon ningakwira kuria ni ku Lebanon na haha niho makiriire haha niho mundu gwitwo Joseph na ngwiciria undu ucio nwandikitwo thirore kabureti nkauratũmĩirwo kena nginya gĩthima kĩu agĩkĩra kuma Gath agĩthama agĩũka nginya kũndũ gũkũ gwetagwo Birishiba. Tuthomere mwari wa 22 tũrĩkie nigetha tũhoe ati nake agĩthama kũu agĩthiĩ akĩenja gĩthima kĩngĩ na matianegenanĩirie na mũndũ gĩkĩ gĩtiarĩ na mbara. Baruthi kĩrathimo kĩrĩa tũraria gũkũ na kĩrĩa mũndũ wa Ngai akwĩgwatĩra kuma ũmũthĩ twaria gĩtigũkorwo na mbara rĩngĩ, gĩtigũkorwo na mbara, gĩtigũkorwo na ruo, gĩtigũkorwo na maithori, gĩtigũkorwo na ngwendaga kwaria kaũndũ kangĩ na ndikuma ũhoro-inĩ mũno kũrĩ andũ nginya thaa ici makuma thĩinĩ wa relationship iria ikoretwo na maithori nĩ kagocithige rĩu na wauma thĩinĩ Ngai agũtware thĩinĩ wa ũhurũko Ngai akũingĩria harĩa arenda na ndinakwĩra ume kĩhiko-inĩ ndauga ma relationship better a broken relationship than a broken marriage thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na koguo nĩ wega ũtuĩrie uge atĩrĩrĩ ũkĩoyana na njung'e gũkĩrema ũkĩoyana na mathiũkũre rĩu ũrorete gwa kĩmendero nĩ wega kwĩra Ngai harĩa twakinya Mwathani ngĩkinya harĩa ndakinya nduta haha no ũkĩnduta haha Rehobothu yakwa ĩ haha mũndũ wa Ngai ona kũu ũhinyĩrĩirio kambuni ĩyo ona kũu ĩna maithori ona plot ĩyo tũrĩte ya maithori na kĩeha ona plot ĩyo ya gĩconoko Ngai witũ nĩ arakũruta agũtwara Rehobothu. Tũrĩkĩrie tuigue ũrĩa augire akiuma itũra rĩu agĩtuma kenja gĩthima kĩngĩ
na matianagananirie na mundu akĩagĩgĩta Rehoboth akiuga atĩrĩrĩ rĩu Jehova nĩatũhete ũikaro mũiganu na nĩtũgũtherema bũrũri-inĩ ũyũ rĩu Ngai nĩamũhete ũikaro mũiganu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩamũkinyie atĩ Ngai witũ atũhe ũikaro mũiganu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bũrũri onawe mwaka ũyũ wake Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkarika atwarĩkagio ngĩratho ũkĩhingũra nyũmba yaku atĩ Ngai witũ nĩakũhe ũikaro mũiganu mwarie wega na kũndũ kũu nĩkuo Ngai agakũrathimĩra. Mũndũ wa Ngai arogũtũmũrĩra Rehoboth ũmũthĩ akũgirie maithori akũgirie kĩeha anyamarũre ngoro yaku akirie tũnua twa thũ ciaku. Rehoboth nĩho Ngai akiragĩria tũnua twa thũ. Rehoboth nĩho Ngai arũgamagia mbara ciothe. Rehoboth nĩho Ngai ahendoraga mĩguĩ akamĩcokeria mwene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ mũrũ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ o kũrĩa guothe ũrĩ na tondũ nĩtwaingĩra Rehoboth reke Ngai oya mbara ciaku kuma ũmũthĩ agũtheremi na akwande na atũme ũgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu ngĩũka kũrĩkĩrĩria ndĩrenda tũhoere wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarega gũka na anointing oil tondũ nĩ gĩthima na tũtinetĩkia ũhoro wa maĩ mũnyite wega. Ndĩrenda kũtheria ũndũ ũyũ tondũ nĩ gĩthima tũrenda kuga kuma haha tũrenda kwarĩria kona inya ciothe ciakagio irekererie customer moke Rehoboth kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kuma ũmũthĩ wĩra ũyũ ũtuĩke kĩrathimo, wĩra ũyũ ũgĩe na mĩhũmũ, wĩra ũyũ ũgĩe na muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Mwathani nĩ twakwambarari tondũ wĩ mwĩhokeku. Mwathani nĩ twakũnenehia tondũ nĩ wagĩrĩire. We Jehova watũmire Isaka akarũgama. Biblia yugaga atĩrĩrĩ akĩenja gĩthima kĩa mbere agĩgĩta Ezeku gĩkĩgĩa na mbara na mbũkĩrĩra agĩtiga agĩthiĩ gĩa kerĩ agĩtunywo na gĩgĩthikwo. Nĩ ithima nyingĩ cia mwarĩ wa ithe witũ ithikĩtwo, nĩ ithima cia andũ aku nyingĩ ithikĩtwo, nĩ mazeka yotaba cioneki nyingĩ cia nahukio, destiny nyingĩ cia noragwo. Mwathani no kuma ũmũthĩ renda kwaria Rehoboth harĩa Ngai ũkũmatheremeria, harĩa Ngai ũkũmarũgamia, harĩa Ngai ũkũmagacĩrithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rehoboth nĩ kũrwaga mbara cia andũ aku. Rehoboth nĩho hĩndũraga mĩguĩ ya thũ. Rehoboth nĩho ririkanaga andũ aku. Rehoboth nĩho wegocithagia Jehova. Rĩu nĩ ihinda rĩaku Ngai wegocithi kũrĩ andũ aya maratwĩrorera othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa nja ya Kenya, thĩinĩ wa Gava, thĩinĩ wa diaspora, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tũrĩa tũraga muoyo manakona maũndũ makagĩa na mbara, makagĩa na mbũkĩrĩra, makagĩa na funjo. No mũthenya wa ũmũthĩ ndario makinye Rehoboth, ndario makinye Rehoboth. Matigũtemea kaingĩ Jehova, matigũtemea kaingĩ Jehova. Rehoboth Mwathani na Birishiba yugaga Ngai mwĩoneri na Jehova tondũ wĩ mwĩhokeku gatũrũme ka ũthingu nĩ ũgũtumũra gĩkĩ gĩtuĩke gĩthima. Gĩkĩ gĩthima gĩtikahwa, wĩra ũyũ ndũkahingwo, wĩra ũyũ ndũkaiywo, wĩra ũyũ ndũgakorwo na hathara, wĩra ũyũ ndũkarũĩrwo, wĩra ũyũ ndũkagĩa na mbara cia kĩroho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ploti ĩno Jehova yanaigwo biacara ingĩ ikahingwo mũtũũra muoyo. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwaria muoyo, nĩtwaria mĩhũmũ, nĩtwaria kĩrĩgĩrĩro, nĩtwaria kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngoma cia kũndũ cianaria, maroho manaria, makoria aya nao nĩa, aya nĩ arĩa marehwo nĩ Ngai ũrĩa watumũraga Rehoboth mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwarĩ wa ithe witũ Ngai na ciana ciake Jehova magĩũka kũingĩra wĩra-inĩ ũyũ nĩtwakiria Ngai mbara ciothe cianarũa nao, gĩconoko managerera, ruo managerera, mbara manarũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wamarutire ndondora wathani tũrĩa tũra muoyo na rĩu megũkũ Jehova makiuma Gava rwarũire mbara ciao magĩthiĩ ndondora rwarũire mbara ciao. Rĩu nĩ makinya Rehoboth gĩthima-inĩ gĩa
rĩaku Ngai we mwai wa gĩthima reke wĩra ũyũ Jehova ũtũre na riri kũndũ gũkũ guothe gũcenjie protein yothe ĩcenjie area yothe ĩcenjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maithe mothe manarũgamio matikũrũgama kĩgarie nake koguo cina gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndarega roho wa rejection thĩinĩ wake nĩ ndarega roho wa rejection gwĩ ciana ciake nĩ ndarega maroho mothe mangĩbuata ciana ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ici ciana nĩ ndathime na kĩrĩa ũrathimĩte Ngai gũtirĩ ũngĩruma kĩrĩa wambararĩtie gũtirĩ ũngĩgũithia ndamahoera nginya mathomo mao ndahoera nginya mĩtũrĩre yao magĩkoma na magĩũkĩra makiumagara na magĩcoka ndaria wega waku Ngai ndaria mĩhũmũ yaku gatũrũme ka ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani tũrĩa ũtũraga muoyo ndahoera maĩ maya Jehova itũrĩa ũtũraga muoyo gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ Jehova Ngai gũtirĩ kĩndũ tũngĩarĩria kĩagĩ gwathĩkĩra twarĩria maĩ maya Jehova twamahũthĩra ta anointing oil Jehova twarathima wĩra ũyũ na tũhingũra officially thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ twahinga maroho mothe manarũa nake manarũa na building ĩno manarũa na biacara ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kuma ũmũthĩ twaria muoyo kuma ũmũthĩ twaria Rehobothu Sherebena maganda rekamayata maganda riba shetebena mazoka yataba sherebena mazeka yandaba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru toguo kiugo gĩatwĩra Rehobothu ũrĩa minĩte atĩ Ngai Jehova kuma ũmũthĩ nĩ ũgũtũma bamĩrĩ ĩno ĩgacĩre na ĩthereme bũrũri ũyũ kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku ta ũrĩa mũndũ ũmwe akwĩrire Jehova give me Scotland or I die ũrimũtũra muoyo na ũkĩmũhe itũra rĩa Scotland Jehova andũ mahonokaga ũtukũ na mũthenya nĩ twagũthaitha gatũrũme ka ũthingu ũhe mwarĩ wa ithe witũ itũra rĩrĩ mũhe athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana ahunjia na andũ anene na anini Jehova matuĩke kĩrathimo kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kangio nĩ twakwarĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no nginya wetĩkĩre mwarĩ wa ithe witũ na ciana ciake na indo ciake na biacara yake na gũkũ no agatherema na ehande kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Ngai mwathani nĩ twagũtĩĩa ũguo andũ aya othe marigicĩirie haha nĩ twakwambararia na twakũnenehia tondũ nĩ wũira atĩ nĩ twahingũra Rehobothu mwathani tondũ wĩ mwĩhokeku o ta ũrĩa werire Isaka Jehova ndagakue ngoro narĩo Rehobothu rĩarĩ itũra rĩa hurũko rĩarĩ itũra rĩa kũgacĩra rĩarĩ itũra rĩa kũrathimĩrwo rĩarĩ itũra rĩa kũhandwo na kũrũgamio na gũtherema ũguo nĩguo twaria mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu gatũrũme ka ũthingu nĩ ndarathima wĩra ũyũ na ndadedicate nyũmba ĩno na ndadedicate indo ici ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe rekamazoka yatabaganda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mũriũ sherebena maganda rababoze na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai roho mũtheru twaria gũtirĩ maroho makaingĩra na mũrango ũyũ gũtirĩ arogi kana aragũri gũtirĩ mahinya ma nduma makahinga wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩu kwa hinya na wathani Ngai ũrĩa tũhete nĩ ndaria ũmũthĩ wĩra ũyũ nĩ twaũhingũra officially Rehobothu nĩ twakũhingũra officially thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mũriũ na rĩtwa rĩa Ngai roho mũtheru mwathani witũ nĩkĩo twahona twacokia ngatho tupigie Yesu makofi mazuri nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen koguo wĩra ũyũ nĩ twahingũra officially na kuma ũmũthĩ Rehobothu ĩtũre thamakĩte maitũ mũrĩega mwathani akumio amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wow. So agatwarĩrie kagio kanagia aingĩ no matikogia we matikogio kagio kanagia aingĩ no inyuĩ matikũmũgia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Merab uka nĩgetha ndũkone nĩgetha we now introduce the winner of Rehoboth series Rehoboth series wow. Because you know me take logo ke America. Yeah. Google Merab. Yeah. Rehoboth series ri haha. Iro gwitikira. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩ nyaga ya naregana. Ũguo gwitikira. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
at least ukoima kindu ciana ithomere haha utheremere haha na twigwa ni wahingura both serious kuria grupani Nairobi branch tugacokeria ngai branch thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai na koguo nĩ ithana rĩa ngoro yakwa atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai Baruthi nĩ akũmũthomera kiugo kana ũcokere mahunjio macio mũndũ ũranjũri pastor ndakora Rehobothu ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nĩ atĩrĩiguaga kiugo kĩa Rehobothu gĩthĩ-inĩ wa Genesis Baruthi ndũkĩmathomere tu ere mathomere rĩrĩ kĩambĩrĩria 26 mweri wa 20 tiguo kĩambĩrĩria 26 kũrutia mweri wa 20 na ũrahũrĩra mbohorere o hau kũrutia mweri wa 20 rĩga atĩrĩrĩ no rĩrĩ arĩithia Gerari makĩnegenania na arĩithia Isaka makĩmera atĩrĩrĩ maĩ maya nĩ maitũ maĩ maya nĩ maitũ nake agĩte gĩthima kĩu Eseku tondũ nĩ makararanirie nake ningĩ ndungata icio ciake ikĩenja gĩthima kĩngĩ no nakĩo makĩnegenanĩria nake Isaka agĩgĩta Sitina nake agĩthama kũu agĩthiĩ akĩenja gĩthima kĩngĩ na matianegenanĩirie na mũndũ nake agĩgĩta Rehobothu akiuga atĩrĩrĩ rĩu Jehova nĩ atũhete ũikaro mũiganu na nĩ tũgũtheremera bũrũri-inĩ ũyũ rĩu Jehova nĩ atũhete ũikaro mũiganu Merab kiugo kĩu nĩ gĩaku na arĩa othe maratũthikĩrĩria haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ akina Sermi twenda kwaria ũndũ ũmwe atĩ rĩu Ngai nĩ ahete ũikaro mũiganu na nĩ tũgũtheremera bũrũri ũyũ nĩ njũĩ wanakorwo na ithima nyingĩ ikagĩa mbara ikagĩa mbũkĩrĩra ikagĩkorwo na mbara nyingĩ no gũkũ kagio gatigũkũgia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na no wega acokere ciugo icio rĩu Jehova nĩ ahete ũikaro mũiganu na nĩ ngũtheremera gũkũ cokera ciugo icio rĩu Jehova nĩ ahete ũikaro mũrũmu mũiganu na nĩ ngũtheremera gũkũ rĩ na bamĩrĩ yakwa cokera rĩngĩ rĩu Jehova nĩ ahete ũikaro mũiganu kanyite ũũ aria rĩu Jehova nĩ ahete ũikaro mũiganu rĩu Jehova nĩ ahete ũikaro mũrũmu mũiganu yarona kũrũma thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩu Jehova nĩ ahete ũikaro mũiganu rĩu Jehova nĩ ahete ũikaro mũiganu na nĩ ngũtheremera bũrũri-inĩ itũũra rĩrĩ na nĩ ngũtheremera itũũra-inĩ rĩrĩ bas nĩ ngũcokerithia ugakagio wanagia aingĩ no niĩ ndũkũngia ciana ciakwa na ndũkũgia wĩra wakwa kagio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ ndakwarĩria wanagia aingĩ no ndũkũngia ciana ciakwa na ndũkũgia wĩra wa moko makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen good rĩu ndĩũkwĩra andũ aya atĩa tondũ nĩo makũhotithĩtie gũkorwo tũgĩkĩiga nduka ĩno marĩtwa makwa njĩtagwo Merab mother of 6 nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno karũgendo kau gatirarĩ kahũthũ nĩ tũtirithanĩtie o rĩrĩa mũthenya ũrĩa ndokire kwa Baruthi na mũkĩnyamũkĩra hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na Isaac ithaa ici na mwaka ũmwe nĩ long way ciana nĩ ithiĩte cukuru nĩ irathoma Isaac aimire kũndũ ũngĩmahe ũhoro morie maigua tarĩ nuthu hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na Isaac no nĩ acokete agoka thutha ũyũ agĩũka okĩtio na Isaac no Isaac agĩũkire arĩ bũrũri ũyũ nĩkĩo Isaac aho na kĩraribae wega tigakĩrigwo kĩire kũ no menya ndatũhithia hata kũigua kana kau no ndagabarũka gokĩra Kenya okĩte gakuĩtwo kĩandaga mamu wao na gakinya gũkũ gagĩciarĩka nĩguo na kĩu gĩgĩkorwo gĩkĩrathimo nĩko getagwo Isaac nakĩo twoka kũhunjia haha Isaac no nginya tumũrĩrwo gĩthima and by the way he is named after me no rĩu ndona ithe ũreciara no magĩgwĩta
Kando gitwa ai wetitwa Isaac ri no ugerera moritu no uriumira no uri enja kia mwisho kire kinginagia na Isaka ungura kuma haha ri ahandire hindi ya riũa akigetha nginya thu ciao ndaigina gaka ungithoma hau Biblia yuga atiriri Isaac akiingatwo arikia kuingatwo agethi akihanda hindi ya riũa akigetha gukira uria manahanda hindi ya mbura nginya thu ciao igioka kumeka covenant with Isaac. Abimelech agioka akimwira nituonete Ngai uria gwikite nituonete uria Ngai akurathimite onoko wahandia hindi ya riũa nituonete matunda ma Ngai akimwira turenda gutura ndugu nawe kana thayo nawe koguo noko ni January giki ni kirathimo ni roho na gitikahwa thiini wa ritwa ria Jesu twatigo kimageithia riu Merab ukumera happy new year. Okay ngumeraga happy new year na ndikimucokeria ngatho muno kumuriria mwanyitiriire Mase Barothi na Pastor Ngaruiya na Mase ni ugukana haha na eroriria Barothi wa Thayo TV ndiramucokeria ngatho muno na ndiredi ni nguruta wira ni thengio muno ni kunyitirira kwanyu ningi ukiruta wira nigetha hote kumanyitirira riu undu uri ithu tugukwira ri ithu ngwicira riu kire twatigia kwamukagira kuriwe ni ngeithi na atia pastor na wira wa makio na taithi amen koguo fatidia we are coming koko fatidia koko mai maingi muno nginya ma mucere ndikane ma mucere makome mega timega no mnyani nyonio mai makihurite ndora mai matheru ngona tari o mai matheru na ni ndona mai ndauga ta mo Filipi werire mo Ethiopia ra werire Filipi atiriri mai nimo maya no ufatithie so twagitia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na nyambe njokie ngatho ni tondu wa rugendo ruru Barothi God bless you so much ni ndioi Mase ndioi Merab na through your studio ni kwa twatunganire na rugando rugikorwo ri rurito muno tondu no mia riu twatengeranagia na guku useto ni murwaru hindi no gugicota Isaka akiumira Isaka aumira shukuru ni cio ici shukuru kumira oguo na tucokerie ngatho ndu ria ma sponsor imwana icio cia keigiri James and Peter na mara perform wega tuma na result cia orori haha na ndaciona na undu ucio gatukenia na bathie na mbere na gwika wega tondu rire sponsor go sponsor ri ni expectaga ni go perform wega that's true na koguo tumacokerie ngatho sure ona andu aria makoretwo thabari-ini ino matogotio mutumia murata witu muno koragwo kuria Runda rugamite na ndanda uyu muno makiria nginya mahinda na rituhirwo ni rituhirwo muno Ngai witu mukira na arathime mutumia ucio tondu turatungania na kado children home rokite kurehe nguo mutumia mwega wikoro njega muno na ni akuite Merab na njira nene muno na ciana ciake no mia riu kwaja wahota kwendwo na mamu wao ciana ikomene no nginya ciana icio ciairetu ni ikwendete na mutumia ungi wetagwo etagwo Julia wa kuma Australia ni aciragia horo wa Merab muno na akamuhoera muno so tuge atiriri Ngai witu aromwika maundu mega na Mase God bless you so much na dikio kana we Mase ro kwetetwo na Barothi haha ngehunjia kiugo kiake acio my example na so twaicokeria Ngai ngatho Mase God bless you so much tondu ndiona weigua tari kuhoko yani ta he muri urenda kuma cianda-ini ciaku tondu nie mande akirogwo ngona Merab anjira pastor ona ia randomeire message no nire randomeire ndameroria guo ndikigongona-ini ndauga ndigũkwĩra nginya nĩ tũraroka na gũkũ tondũ Barothi nĩ akĩnjĩrĩte nĩguo ndigũgũcokeria message tondu arĩ kĩgongona-inĩ but Ngai amũrathime Mase may God bless you so much na andũ arĩa othe matukũ marĩa mothe twanoka kwa Merab mwana rugama nake on behalf of Barothi TV may God bless you so much na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega no muone ta hatarĩ ũndũ mwekire kana mũkahĩngĩka na njĩra ĩmwe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ no harĩa hothe mwanahĩngĩka kana mũkarathimwo Ngai witũ amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru Biblia yugaga mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio no guo mwagwatirie Merab na rĩo othe mwanagwatia Ngai ndakanareke mũkariganĩkĩra na mũngĩgakaĩra Ngai mwĩhatĩka-inĩ kana ũritũ wothe Ngai akaririkana gĩko gĩkĩ Barothi ndiĩ muonia tarĩ gũthiĩ thire gũikara ngari-inĩ but hĩndĩ ũthire ngari-inĩ nimefikiria kitu hii nikanyamaza nikajifungia hapo ndaigua kurira ndera Ngai atiriri mwathani angikuhe mundu ungiuga mwaka wa 2023 ni mwaka wake ona utakinyite mweri 5 ni Merab
na ni hamwe na rĩngĩ barothi macio no arege kuona tarĩ mũrigo no nĩ kwĩ hĩndĩ arĩa marahũragĩra thimũ akanjĩra nĩmwarĩtie na mwana waku ngamwĩra rĩu rĩ ti wakwa na wa barothi nake barothi akanjĩra ũcio mũndũ waku nĩguo nja tũhĩtanagia na Masai anjĩra barothi rĩu woigire atĩa amwĩra we nĩwe ndatigĩire Merab nake rĩu wamwĩra ũguo agoka kũrĩ niĩ aria na barothi rĩu nĩkĩo ũrona angĩkwatakĩra nginya mĩtambo-inĩ andũ no nĩmarigagwo Pastor Marindi ekũrĩa gwĩtagwo atĩa Dayapwana twe Beura hunjĩtio waro wa Beura ngauga na rĩu Merab barothi ũririkana wĩ ciana ciĩtagwo Merab tondũ ndoka gũkwĩra na nĩ ũkũnja Pastor ndĩna maũndũ maingĩ ndĩna ũyũ nĩ ng'ania he rĩngĩ ndakwĩria ũhoro wa Merab ũkĩndarĩ andũ 10 ngĩmenya ndigakwĩra rĩngĩ ndĩkwatĩkĩra mĩtambo ũmũthĩ tũkũgwo nĩ kũgĩra wa cukari hamu ũmũthĩ tũkũgĩraga wa cukari nginya nakwĩbangĩte kinya nĩ gũgwĩkĩtwo pati wa cukari ndũkarakare we are coming for you na nĩtũkwendete mũno na wendo wa Kristo na so barothi ndanakwatĩkĩra mĩtambo-inĩ ngĩkũgweta roho wa Merab nĩ ũyũ kũhe pressure tondũ rĩu aranjĩra nake Merab nĩ aheire pressure kĩrekaga rĩ ũũ nĩ mũkui mĩrigo no he mwatigaga ngĩona andũ a kũmũkuithia na akariganĩrwo kahe mũrigo akuĩte rĩu ariganagĩrwo Merab nĩ mwana wake nĩwe wandeheire Merab no amũkinyirie akĩiga thĩ na akĩmũtigĩra nginya cuka so Ngai witũ amũkĩre gocito nĩ atũmire gacĩra kau andũ othe a GAF andũ othe a diaspora andũ othe a Kenya harĩa hothe mwarũma Eastern and Central Africa Gĩtengera Nairobi macambĩki mothe ma Barothi TV na marĩa mothe matũthikagĩrĩria na mũkĩrũgama na Merab Ngai witũ aromũrathima agĩtumũrĩra gĩthima gĩkĩ gĩtagwo Rehoboth kwĩ Merab ona Masai Ngai ndagagũtige Barothi Ngai ndagagũtige ona inyuothe Ngai ndakamũtige mũratũthikĩrĩria ũmũthĩ nyita kiugo kĩu tondũ nĩ the word of the season nĩkĩo kiugo kĩa mbere kũhunjia kwa Barothi TV mwaka mwerũ atĩ Ngai witũ nĩaramũhingũrĩra Rehoboth gũtiramakania mbara iria ciothe makoretwo nacio na Ngai witũ nĩakũmũhotanĩra na Barothi njĩre njokeria andũ akwa wĩra metagwo producer othe na studio kuma reception andũ othe Ngai amũrathime tondũ rĩngĩ ndarigane no December nĩndamũcokeria no wĩra ũrĩa mũrutĩte no wakĩrathimo mũno Ngai witũ amwĩka maũndũ mega na zaidi ya hayo yote aya othe matũrigicĩirie gũkũ kuma mwena ũyũ gũthiĩ ũguo Ngai witũ amũrathime na amwĩka maũndũ mega amen Masai goka ũndũ tũgĩtiri ha mũrĩega eroreri a TV ya Barothi wa Thayũ nĩ ndetwo Masai nĩ twanjĩrĩirie karũgendo gaka na Merab na mahinda Merab twamenyanĩtie o gabere twĩ bũrũri ũcio wa ũgeni na rĩrĩa twokire gũkũ ndarĩ heke ciake harĩ Barothi nĩ atũthikĩrĩirie nake Barothi agĩcoka akĩmũ-engage and from there tũgĩtuĩka family and so this far nĩ Ngai na inyuĩ nĩkĩo tũkinyĩte haha tũtingĩaga kũmwĩra nĩ wega Ngai wa muoyo mũrathime nĩ ũndũ wa gũtũigua rĩu nĩ mwakĩona kĩrĩa mwatũheire last month nĩkĩo gĩkĩ tũkire kũrutithia wĩra nĩ twĩ Ngai witũ guoko kwa Ngai tũkũrĩ igũrũ wakĩo nĩ tũgũthiĩ kũnene rathimoi mũno mũndũ wothe watũnyitĩire na mbeca ciake na mahoya mũndũ wothe warutire na njĩra yothe Ngai twamũrathime o ũndũ ũmwe na Mr. Barothi na Pastor Ngaruiya nĩ tuonete kwĩrutĩra kwanyu kũnene mũno ti mawĩra mũtangĩonire ma kũruta mwekĩra ngari cianyu maguta mwatũrehe gũkũ nĩgetha mũtumia ahote kũrũgama na tũgĩcoka kũmũtiga tũkwĩra Ngai witũ amũtirithia hau hangĩ tondũ nĩ ũkĩhota kũmũtirithia Ngai wa muoyo mũrathime wow so thank you so much twĩna mũgeni tũgũkĩte nake na nĩ wega on behalf ya andũ arĩa marutaga makũrĩa diaspora gwĩci no igĩka ũndũ macereke arũgame hau ũrĩ Mwathani agocwo andũ a diaspora andũ a Kenya andũ a kũndũ guothe thĩ yothe arĩa manyitagĩrĩra igongona rĩrĩ rĩa Barothi rĩrĩa aheirwo nĩ Mwathani na akĩrĩtĩkĩra ũtongoria ũyũ wa gũtongoragia ciana iria cia moca nake agacioya agacitwara harĩa Ngai akũmũhotithia koguo ũrĩra ũrĩa mũrutĩte wa kũheana ona wa kwĩrutĩra na mahoya ona gũcoka kũrũgamaga nacio matangĩhota kũrũgama nĩ Ngai mũrĩmagĩra na karũhiũ nake akamuma thutha na maũndũ manyu na karagita koguo kũrĩa guothe mũrĩmaga mũmathaga mũtũre mũrĩ arathime na kĩrathimo kĩu ciana cianyu na andũ anyu othe mũrathimwo nĩ Ngai ngũcina ona ũrĩa tũrutaga wĩra
nona uria turutaga wira wira uyu ni ndona ni muritu muno twambiriirie rucini kindu thaa imwe tutire turarumona kindu no tutire turarikiana no turicoka tuthie kundu kunene no tondu Ngai ni mwihokeku maundu mothe mekiga kwa wega turi riria twarikia na tondu kuri barathi ni arafasti no mwaka riu na ithuĩ atũtware tuki mũrathimwo nĩ Ngai kumenya ritwa njĩtagwo Margaret wa kuma kũrĩa Massachusetts kũndũ gwĩtagwo Boston njikaraga itũra rĩa Lowell na Ngai nĩ anjĩkĩte wega barathi nĩ akoretwo mũrata wakwa kwa ihinda inene na nĩ ngenagĩra ũhoro ũcio nĩ tondũ he's my brother koguo mũrathimwo nĩ Ngai. Good. Na no wona niĩ nditeng'eragia andũ ndateng'eragia andũ na ndakomaga andũ na nĩetagĩrĩra andũ no ningĩ ndũngĩgĩkorwo gĩetererwo ningĩ ndũgũkĩheo kiugo nayo igue hau nĩ ndahĩtia koguo no wega. God bless you so much. Thank you so much. Yeah. Asante sana. So koguo handu-inĩ ha producer John ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. God bless you so much. Nduka ĩno ya Merab indo ci harĩa ngũci producer no wonani iria ti indo ciothe kwĩna paleti cia gũkĩigĩrĩra. Nduka ĩno nĩ ĩkarokerwo rũciũ rũcinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Masi ekũrara kaũntĩ ya Kirinyaga akĩrangĩra mwecimu ũyũ na indo ciake nigetha rucio iroke kurikiririo tondu tuiganona na nigetha atige maundu mothe hena indo ingi bado tweteire kuma Nairobi koguo nigetha maundu mothe atigirire memega na nigetha atige mori wa ithe witu maundu mothe ni aseto koguo tukaigua twina thayo na gikeno kinene ni tondu tiga ni Ngai undu ndungiekeka ithuĩ tũrĩ andũ no tũnoge no tũigua twĩ frustrated no tũigua ni tugiekire muno ni undu wa mundu umwe no Ngai ndanogaga na nĩ atũhotithia gũkorwo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na koguo wĩra ũcio nĩ twaigua wĩ successful na Ngai agũteithie mũno kabaida nĩ kamenyagĩrĩrwo karĩagwo kani no stoko ndũkarie kabaida karĩagwo kani kau kangĩ nĩ gakuongerera stoko ũguo nĩguo nduka ĩnenehaga mũnyore wa ngumu rĩ mũnyore wa ngumu ũkoragwo na ngumu 12 na icio 2 nĩcio baida koguo wale igere wana wahinga nduka kireti kigima gĩkorwo na mĩgate ĩyo yothe warĩa mũgate ũmwe nĩ hathara so Ngai nĩ agũkũhe kĩndũ gĩtagwo ningĩ kaũndũ watwĩrire twĩna harĩa he kĩndũ wagĩire ũtarĩ rĩu tũcokera nĩwe ũĩ ũrĩa watwĩrire kĩwagĩire nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. God bless you so much. Na tũheane pole citũ ndako ndakinyĩrio nĩ producer ndika nĩ kũrikana mwanake tuonanirie na harĩa woigaga atĩ etereire agĩe na mirioni 1 nĩgetha agĩe mũndũ ndanyita riboti ĩtarĩ njega nĩ arerutire muoyo wa areyũraga nĩguo ndanyita riboti thaa ici wakakio riboti yuma kũrĩ Merab ndinamenya kĩrĩa kĩratũmire arute muoyo nĩ ũmwe wa arĩa twaheire irio nĩ ndaririkana na nĩo wendaga mirioni 1 nĩgetha ahikani kana unfortunate but rĩu ona kĩrĩa kĩama kĩnĩ kũrĩa athiĩ ti gũkua ta kũrĩa athiĩ na tũrĩ katwari ũhoro wa andũ othe meyũragaga kana merutaga muoyo merutaga kũrĩa mathiaga no gathoma kiugo wone kũrĩa mathiaga mũndũ arigiritaga the rest of his life nigetha mũndũ akatiga kuona no nginya tarĩ mũhunjia ũrĩa ũreiteire kũrĩa kwa Baptist ona hunjĩtie mĩaka 20 kana 100 weciũria nĩ wathiĩ kwa ngoma. Anyway, so thank you so much. Mugĩe na mahinda mega nĩ tũmwendete na thank you nĩ kũrũgamaga na ithuĩ, thank you nĩ kwĩrutagĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ tũtiganĩirio still tũtingĩhotaga kũruta wĩra ũyũ nĩ kĩrĩa mũtũhete we wacha kuandika hapo nĩ kĩrĩa mũtũhete gĩtũmĩte tũkorwo tũgĩka maũndũ maya mothe tweka. So God bless you so much and have a nice time. So God bless you. Farodhi TV wako Kitengera Sunday. Gĩtengera Sunday Farodhi TV yothe tugakorwo Gĩtengera mũthenya wa Sunday ngomba kuga nĩ Farodhi TV yothe kenjuge hakwa hakwa twĩna Mr. Maina Farodhi TV mangĩone makenda kũnyuma thutha niĩ nĩ ngakorwo kuo na indo iria nderanĩire na angĩkorwo nĩ weranĩire kĩndũ tũgacitwara mũthenya wa Sunday na harĩ kaũndũ ngari ndĩ harĩa kĩgongona-inĩ karĩa twarĩkanĩire karĩa hihi tũkarĩkĩrĩria twĩ mĩtambo-inĩ na ũndũ ũcio nĩ ũgakorwo wĩ wa gũkenererwo na makĩria macio mothe Farodhi nĩ arathiĩ Israel twenda kũmenya rĩu no nĩguo thomaga kiugo twenda rĩu ũkĩaragia nginya na thiomi ũkiuma Israel ũkorwo nginya Revelation ndĩrenda gũthiĩ ndike live C kana ĩtagwo Dead C igua no live C no live C ĩcokagia kĩrĩa
nginya ukauma kuwe mundu munini ucoke uthie kaburi-inĩ ka Jesu Kristo ucoke uthie wona mutumia wa Roti haria twikire ihiga ndio kimwihugurira no tuike tario kire kimakagia ri ati Ngai aroraga kindu gitagwo obedient in everything he do taru Ngai akwenda ke obedient thiini wa haha kire Ngai arenda kuri we no just obedience tugukinyia hau tondu tuthie turaikara thi guku thi hau tukoria giti tutire turugamite gwicima kiria mathaa matatu mugena mahinda mega. God bless you so much. Amen. Amen.